Kũringana na Imran Okoth, kuerera na gũtwarithia wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ mũrũ wa nyina harĩ we ndũkoretwo ũrĩ wĩra mũhũthũ. After the demise of the late Member of Parliament, Honorable Ken Okoth, it's not been easy. We've known the first year we've been hit by a pandemic, but of course we've been soldiering on and remained focused, making sure that we deliver what we promised to the people of Kibra. No kuona nĩ ahũrĩirwo ime na akĩiyũkio nĩ namba nene ya Aikari, nĩ ahotete kũrĩkĩrĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ona kwambĩrĩria ĩngĩ mĩerũ. Nĩ fitire iratũ-inĩ cia mũrũ wa nyina, mũtigaire mũrũ wa nyina ahurũke ũhoro tondũ maũndũ marĩa eranĩire nĩ ahingĩtie. Wa mbere nĩ eranĩire ũhoro wa cukuru ũrĩa gwĩtwo Kibra primary, secondary, na nĩ ũkũrĩka ũrarĩkaga nĩ ũrĩkĩte, na ĩyo yarĩ wa mbere muoroto wake mũnene nĩ gĩthomo. Wa kerĩ nĩ eranĩire bathi ĩrĩa tũrona mũthenya wa ũmũthĩ ya Upper Hill School, nĩ amĩhota kũranĩra na ihinda rĩnini mũno kuma oya wathani. Koguo no njuge nĩ ahĩkĩtie nginya gũkĩra ũrĩa tũra-expectaga kana matanya maitũ. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge wendekithĩtie gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na nyũmba njega cia gũikara ta maũndũ marĩa magĩrĩire kũrũngwo. Arore maũndũ macio mũno, maũndũ ma barabara, maũndũ ma nyũmba, athiĩ na mbere na agenda ya gĩthomo, ĩyo nĩ tũkenete mũno, na ku-encourage the many young people here matuĩke leaders, tondũ I think Kibra nĩ ĩgeretie mũno ku-invest in the young people. Nĩ kũgĩe na cukuru nyingĩ o torĩa kwahoteka, tondũ ũngĩrora kĩrĩa gĩtigĩirwo thĩinĩ wa Kibra harĩa rĩrĩ nĩ cukuru cia thirikari gũtirĩ, cina gũkũ nja ta mwena wa Udĩrĩ nĩkuo cukuru cia thirikari irĩ. Nĩ tũngĩhoya primary thĩinĩ wa Kibra thĩinĩ ta rĩu okorwo nĩ kũndũ ta Raini Saba gũkorwo kwĩna cukuru ya thirikari, okorwo nĩ Rindi gũkorwo kwĩna cukuru ya thirikari, nigetha tondũ nyamũ icio cierĩ ta kũrĩ cukuru cia thirikari ta cikorwo cia private. Health improve definitely, you know, nationally we have a problem health wise. We need him to do something. Manyitane na national government nĩguo mahote gũthondeka mwena wĩgiĩ health. Na nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo, Okoth nĩ endekithĩtie thukuru cia ngathĩ cia igũrũ kwanjĩrĩria irathi cia arutwo a gũthoma makĩinũkaga o mũthenya nĩguo kũhe mĩeke arutwo arĩa ogĩ kuma gĩcigo gĩkĩ gĩthomo gĩkinyanĩru hatarĩ mũthutũkanio. Those parents, you know, most parents in Kibra cannot afford to have their kids attending boarding schools. If there will be a day wing at Upper Hill, we will really appreciate. So we expect the numbers to go up to 30%. That's assurance, Madam Sub-County, in Kibra. Tuweke pesa hapa na watoto wetu vile vile wakuje. Koguo nĩ tũgũcoka back to the drawing board, twĩcirie ũhoro ũcio. It is a challenge. This schooling nĩ challenge, but nĩ tũgwĩciria ũhoro ũcio just to build Kibra. Na kuona ũteti wa ciama na ũkabira nĩ ũkoragwo wĩyenjeire mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ, rĩu mũingĩ na atongoria hao nĩ mambĩrĩirie gũcenjia na kũhĩmbĩria thayũ nĩguo kũrutithania biacara magĩtanya gũkũra makĩria gwa gĩcigo gĩkĩ. I think as a country we must remain focused to make sure that we unite the people of Kenya. That should be the business, because if we don't unite the people of Kenya, then we will achieve a little in terms of development. Any person can lead this country. Any person can lead this country. It doesn't matter what religion or tribe you come from. Anyone can lead this country. Ndabagwĩte Gĩkũyũ kana kabagua, yani thuo tũkoragwo tũthiĩte as a team, thĩ twatuona gũkũ. Mothe kenda wa ikũmi nĩ gũtigĩrĩra atĩ aikari othe a itũra rĩrĩ nĩ maheo motungata makinyanĩru na gũkinyanĩrio kwa mĩtaratara yothe ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩngĩmaguna. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kibra, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.